Miaka ne athira mirongo etatu riu Juria Wanjiru Maina nyina wa ciana ithano ari mukombori mutumia wari na mucii wake ede thutha wa kwandika mwiretu wa wira hau niho mathina make mambiriirie. Wanjiru augite we na muthuri wake mari na mugunda wa eka mirongo kenda iria riu hatiri kindu angionania kuona yothe ni egwatiirwo na ikiendio na macungirira niwe kurara njera wona ageria gukinyira indo ici kuma mokoine ma uria andikite ari mwiritu wa wira muthuri oigite ati migunda na othe ndigutira reke tumutigirie eka cithano ni undu wa ciana ngenengerwo taitu iyo ya eka ithano ndanengerwo niyo ndanyitirwo ngikio thiini na ngitunywo na igithie kigaruranio na igikirwo maritwa mangi uguo niona ndiateithirie to mutumia ucio nioire na agithie muturire wake na ciana ciake ugicenjia na makianjia guikara na hahu na wagagu undu uria utumite airitu ake kuma kuria mahikite na guka guikara nake hau twatigetwo twatigetwo ni baba twina sister yakwa na riu hau ni hendirio ndambire ngingatwo ngatwaragwo nginya gwa cibu nake cibu akauga ati tuheo nginya tarikia ngaciga na tukiume no ngai ni ateithirie tugiikara ona tukiingatagwo na thaa ici twiho no ni hendie nigukombora tukomboraga mageria mao magukinyira indo ciao makiringa ihiga kuona mathiururukite magoti-ini maingi na matiri mateithika amu ona ithe wao agikua hari marwa atigite makuonania ati gutiri kindu etikiritie kiendio oire na ungumania tondu ndagairu ndagairu indo icio ona baba gikinya nigukua ndamugaire tondu nitwathiite mutumia ucio agatunyitithi na tugatwarwo nginya kwa CID engineer na baba ni andikithiri marwa ma mwihitwa ndamuhete indo ciake ni kuiya aire nageria gukaira thirikari igakora ati ndiri kihoto kiao gutiri kihoto na kimwe kironeka kugo ni ngihoya ni tondu ni kuri andu aria maroraga magoti marore na kinyi kuri athi mamenye ni kuri na ungumania ukoragwo riu ugithikuo kihoto kia mundu uria utari kindu gigakorwo ati gitingihota kurumirirwo riu ni maikitie ihoya kuri thirikari kumateithiriria hari gucokia imwe cia indo ciao niguo thina uyu wao umaume kaimana riu ndirakaira thirikari itikire tu enyite guoko biũ itucokeri indo icio citw o ũguo marakinyĩra andũ a ungumania ona guo ungumania ũtuĩkĩtwo magerie bibiũ ma metĩkĩre tu matũteithie matũcokeri indo icio citw tondũ thirikari no rĩu ĩngĩhota gũtwĩtĩria handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kamae rari kauntĩ-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.